So, mwirori wa Barothi wa Thayu TV na mwiroreri wa Maina wa Mariwani TV. Ucio ni urathi. You never know. So, tugacokeria ngatho nyingĩ mũno makiria. Ona turorera mwaka ũmwe kuma kũndũ gwĩtagwo Mombatha. Mombasani. Hakuhĩ na Haile Selassie. Rĩu mũndũ ũgotaga kũrĩa aramenya. Hakuhĩ na Haile Selassie. Na tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Hakuhĩ na nduka ya Honest. Honest. Ona mũndũ honest mũno. Tondũ ona ngari ĩyo nĩamĩka justice. Broka ya kuma Thika. Gĩkũyũ kĩrĩa gĩgũkũreke ngũĩre. Ngai. Ngai no mwega. Tũkũgĩrĩte KDL 608D. Yes. Nĩ ũndũ waku we. Mũikari wa Dominion. Na matũra marĩa kũrigicĩirie. Dominion City Konza. A city within a city. Yes. Koguo tũgũkĩte kũgĩra kana gaka. Harĩa tũgatuga mũikari wa Dominion ũrĩa gũtuĩka atĩ nĩ arĩkĩtie kwĩgĩra handũ hau wa mbere tondũ no nginya wambe wĩgĩre. Yes. Nĩgetha wona warĩkia kwĩgĩra na warĩkia gũgĩtuĩka mũikari wa kũndũ kũu next to Konza City ũkorwo ũkĩmenya atĩ anytime from now no gatuĩke kana gaku we ũrĩkĩtie kũingĩra kuo. Dominion City ũyũ nĩ ũtugi na actually tũgĩrĩte ngari ĩno rĩ ũyũ nĩ ũtugi igũrũ wa ũrĩa ũngĩ. Tũgatuga na broti ya 50 by 100. Yes. Thĩinĩ wa Dominion City iria tũkwĩna thogora wa 1,250,000 na oho rĩ tũgakwĩra atĩrĩrĩ your plot number is your ticket number. Absolutely. Yes. Broti ndĩrendio goro ĩrendio mirioni ĩmwe na ngiri magana merĩ ma mĩrongo ĩtano with a deposit of 250,000 na wona warĩkia kũigĩrĩra ĩmwe mũndũ witũ ũkaingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa kwĩhotanĩra brand new KD ĩna kĩũria Toyota Vitz mũndũ wĩna broti ithano rĩ tigiti no ũmwe. Rĩu kĩrĩa mũndũ ũyũ wĩna broti ithano areka rĩ ena bahati tondũ rĩrĩ ena tigiti mũingĩ wanyita tondũ no igua rĩrĩ akorwo ticket number nĩyo UR4 ticket number rĩ your plot number. Your plot number is UR4 ticket number. Sure. That means wĩna broti ithano ina tigiti cigana ithano wanyita ũhoro ũcio. Koguo chances cia gũkorwo wĩ harĩa no cirakũhakuhĩrĩria no ũyũ wĩna ĩmwe rĩ tondũ ona mũndũ ahotanĩte na ĩmwe ona ũrĩa wotanire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ ona ndarĩ gũkũ by the way. That is it. Arĩ kũrĩa mwena wa ndikana nĩ Amerika nĩ Britain. Arĩ UK. UK. Igũririkana arĩ bara akĩinũka. Yes. Nĩ kũndũ gatũkũririkanie just by buying one plot or even 2 or 3 nĩ kũrakũingĩria thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩa kwĩhotanĩra. Ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũtuga customer aitũ thutha wa kwĩhotanĩra iheo ithatũ irũmanĩrĩire nĩ ũndũ waku we tondũ kũigithia na ithuĩ nĩ gũgũtũmĩte tũhotane iheo icio na ithuĩ njĩra ĩmwe ya gũgũcokeria ngatho nĩ gũgũtuga na ngari ĩrĩkũ Toyota Vitz. Otherwise nĩ tũngĩrendirie Dominion na tũrĩkie na ũhoro ũcio thirĩre hau no turona tũtingĩtĩkĩra tũmĩrĩkie ũguo tũtegũgũtuga nĩkĩo tũrakũhe kana gaka karetwo KDL 608D. Na nĩ ũndũ wa andũ arĩa matoĩ thogora wa ngari inyuĩ mwatigĩte Kenya Toyota Vitz ĩkima ngiri ma matandatũ reke ndĩmwe hint ndĩmwĩre ngari ĩyo nĩ ya mbia cigana nĩ ya 1,100,000. Absolutely. Koguo ndũkoneke kanini wĩcirie ti no ũkoneka raithi. Rĩu koguo nĩ ka 1,100,000 nayo broti nĩ ya 1,250,000. Koguo takuga atĩrĩrĩ wagũra broti ũcoke ũhote gaka rĩ broti nĩ waheo na broti ona ũngĩwagũra ũhote gaka rĩ no uge nĩ ndikwenda ngari nengera mbia no tũgakũnengera mbeca. Yes. Rĩu rĩ ona nĩ na mũndũ no arĩe akandathimĩre bado ona mũno tiwe ta niĩ tondũ tondũ nyona nĩ ndiagĩrĩire kana ndũngĩũka kũgũra ũcoke ũheo ona no ũkagũra ũthiĩ basta ngarugia nako bado by the way no nyama no ũtuge mũndũ no uge atĩrĩrĩ niĩ ndakena mũno no tondũ ndĩ kũraya rĩ reke ndathimĩre ng'ania ũguo no wĩke ũguo andũ arĩa moĩ kũhoya rĩ no reke nĩ kũrĩ andũ a kismat mekuo ona nginya angĩthiĩ othe handũ no nginya arĩrĩa mekuo koguo nĩ raithi no wega kũririkanie kũrĩ we ũtaramenya Dominion City Konza ĩkũ wa mbere harĩ ya Konza City ĩrigainie na Konza City ĩrĩ mita 600 kuma harĩa Konza City. Koguo we ũkũmĩenda ũkwaranĩria na niĩ kana Mr. Maina nĩgetha tũbangane. Namba yake nĩ 0720200721 yakwa nĩ 0798008008. Wagĩa na namba icio ũka inbox kĩndũ kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ kwamba kwĩgĩra broti ĩno tondũ ona tũtekũheana ngari ĩno broti ĩno handũ harĩa ĩrĩ
nĩ handũ tangĩ ona ko tũraheanaga ngari barũthi buroti icio harĩ irĩ nĩ inabu gũkorwo tondũ wĩ thĩinĩ wa a city within a city. Yes, nĩ gũthira irathira wĩhĩkahĩke. Thogora ũcio nĩ inclusive of title deed, na thogora ũcio rĩ kũngĩkorwo nĩ ũrenda kwehererio 50,000 na rĩha within 1 month wone ũkehererio 50,000 na barũthi ũndũ he mũndũ wako wehererio rori he mũndũ ehereria by the hena rĩrĩ hena andũ maigua tũkiuga ũguo mokaga atĩrĩrĩ atĩ ngari gũtirĩ ngari ndĩngĩheanwo nĩ kũrĩ andũ arĩa waiguire atĩ menda kũhutia nginya kĩrema maiguga kana mũndũ mũcumarĩ ũraingĩrĩire hau ũguo nĩ kana andũ mekumana toma atĩ nginya ũmerĩire mũga ai ngari ndĩngĩheanwo ĩno ADL andũ Dominion na ngari ĩno makamĩona Friday. Yes, tũgathiĩ nayo Friday. Friday nĩ makamĩona on Friday ĩgakorwo mĩta hau wa Dominion bas mũndũ arĩ na nganja rĩ nganja imũthire rĩu haraka yako nĩ bahati yako no wĩ ũragũrĩte rĩu ndiĩ kana tũgetĩkĩra kahutie ti tiga twakombora ngari gathiĩ kĩigu ona gũkũ tũrakora karĩo gana ndekana ino kwa gari na kuma gũkũ ngari icio nĩ gakinyere thĩ kamenyere bara aithuru ũti mwana rĩu ũguo rĩ no ũrĩe ũrathimĩre mũriũ mwĩre rutaga wĩra wa Uber nako na by the way kono atigire mũrũ gũkũ kana mwana waku rĩ Uber rĩ mweri ya ngisi he mwaka rĩ sisi times matandatũ mũgwanja matwe hakuhĩ kangĩ ĩno nĩ biashara. Thank you. So thank you so much andũ a Dominion City nĩyo ĩ mali yenu ithuĩ tũkũgĩrĩte twehokeka tũcoke tũkinyie Nairobi rĩu gatigie kuoywo nĩwe ũgũtua itua rĩa kũingĩra kũrĩa Dominion City na nĩ gũthira ĩrathira wĩbange na Friday tũcemanie kũrĩa na nĩtũgakorwo nako kuo. Yes, koguo no ko wĩria no wenda gũka kũhutia rĩ nĩ kodũ mera ningĩ nginya kũhutia ona tarĩu ona ikaria gũkũ rĩ no tũmetĩkĩri we nĩ ũkwenda kũhutia ũka ũrakĩhutia ũrĩte ũcio nĩ tagwo Wanjirũ ndũkĩmĩarĩrie Wanjirũ wa ndoro wa Mombatha ũno Wanjirũ wa Spear basi wa Mombatha ũno Wanjirũ wa Spear ũkorwo nawe ũhutie mutapu anointing ĩyo nawe Evans wa Mombatha nĩ ndĩtagwo Mũriũ kana Toni na niĩ ndĩthondekagwo ũngĩohaga namba ici. Good, thank you so much. Ũguo nĩguo kũhana ũka rĩu reke ngwĩre ũngĩenda mũndũ to mũtũra mwĩrete nake woka ũtuga wega rĩ ũtara mwĩta makanika metagwo injinia nĩma metagwo mainjinia rĩu nĩ injinia rĩu wĩtagwo atĩa? Kibe. Wĩtagwo Kibe? Kwanyu nĩkũ Kibe? Murang'a. Gatanga hii. Gatanga Kwa Morito. Maria Morito. Doita. wewe wako huko wewe wao Akipe. wewe akipe ndio mzuri ndio ndio amenya ndakugana ndio wewe wana kwanyu nĩkũ? Thika ha Gatuanyaga. Gatuanyaga. Haya ũikũrũkĩte na matu kwao nĩ matu na njĩra nguhĩ ũka kwanyu nawe nĩkũ? Gwitene Naikuru. Naikuru ha? Area. Manakio nginya wewe fore Witũ nĩ Kandara. Kandara ha? Kandara wĩ Gacarage. Mũciĩ. Gacarage Kĩbereke? Kĩbendera. Kĩbendera. Kĩbereke nĩ rĩu niĩ nyambatagĩra hau gĩthiĩ gwitũ Kangari. Gwitũ nĩ Kangari. Kwanyu nĩ Kangari. Kangari tikuo tũgĩũkaga thoko. Aya. Wĩ Mombatha? Rĩu ndĩ mũciĩ nĩkuo tũkaga. ukiumana kũu guothe ũkĩhĩtũka taũni ya Murang'a Kabati Thika Ruiru gũkũ guothe nĩkĩ atũmire njia gũka gũkũ na wokĩte Gũkũ ndokire mwaka wa 2021. Aya. Uwa nĩ juzi. Nĩ juzi. Ũgĩkora Wanjirũ. Ngĩkora Wanjirũ. Na kũnyita ũgeni. Na kĩnyita ũgeni. Gũkũ nĩ mũciĩ. Na gũkũ ndĩ mũciĩ rĩu. That's good. Yeah. Nake ũcio ũigana wa Gatangari tata witũ ahikĩte hau kĩhumbu-inĩ ha Gacerũ mĩbaũ-inĩ. Mũngĩreke mũtũhĩtĩria hanini ũguo. Tũgĩthiĩ nginya kwanyu. Tũgĩthiĩ nginya kwanyu mĩciĩ. So thank you so much. Barikiwa sana. Kujeni Dominion City. Aikari othe a Dominion indo ici nĩ cianyu tũkũgĩrĩte mũrehere Nairobi. Mũndũ atue itua kana nĩ areka atĩa? Nĩ na broti nyingĩ koguo chances no irongerereka. Actually ndeke tũraria ũguo rĩ.
Twena kĩndũ allowed 14. Bas. Fanya hesabu 0720203721 0798008008 uka inbox itamafu wibage. Thank you so much. Athiri-inĩ rĩu. Baba tuthie iria-inĩ. Sawa. Asanteni sana. Macumbĩ. All right.